Thutha wa gukorwo atekuiguika kwa ihinda kumana na utongoria wa bunge ya kaunti ya Kiambu wahagurirwo ukirikana atongoria aria mari hau kabere marakoretwo mari kanda ciake cia moko. Riu gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ni yumiririe king'ang'a-ini gwitetera kumana na maundu kiondorita maria akoretwo agikuruhanio namo. Andu aya muhai ni majonetie horo magatuma ndongerwo rucini tene na ni horo maheni ndongikora mundu rume akihingurira arume agikinya bedroom yake mundu rume acio ni mutware itiguo. Akiaria ari mwena wa Limuru hindi ya guthurima waki wa thoko, Waititu ni ekirire mukonde biacara ciake iramatagwo ni mutumia wake na ciana ciake, akiuga gwika uguo ti mugaru na watho, na waregana na ndeto iria ikoretwo ikinyagia ati we na nyumba yake mari ithamirio makihitha guikio ngono ni undu wa gwikuruhania na ungumania. Na njoke ndimere nditiare hindi ria ndirionekana ndina mahitia nie ni ndatwarwo igoti-ini ngathindite tene ta arume aria angi na ndiye ndiona ndiye na wasiwasi. Waititu uria wiriga guikio ngono mieri iri mihituku ni maabitha kamiti ya kuhurana na ungumania EACC ni okiriire thu ciake cia giuteti akiuga nicio ikoretwo ikimwambithia hatari gitumi handu ha kunyitanira nake haruthi wa na mbere wa kaunti ya Kiambu. Riu nie ciatha yakwa no maendeleo wakwa no wira tu nie ndio horo ucio andu matinda mandikite magatheti-ini icio ciothe ni porojo cia andu a ciatha guku Kiambu kuri andu mokiraga rucini magaikiria bloggers mbeca matinde makithukiria ritwa. Oho Waititu ni atianiirie ati ni akoretwo agithoga mihang'o ya bunge ya kaunti ya Kiambu akihuthira atongoria ayo guthingiriria maundu maria arenda na kuhinyiriria mugambo wa aria mararegana na mwathanire wake. Ni macenjania andu na leadership yao tondu andu acio maracagurwo tini maroka kurugamirira andu acio mararugamirira acio me assembly 92 tini maroka kurugamirira koguo nie atire andu ngondairie no horo uria urathi na mbere assembly gutire mundu uranyonire ona muthenya umwe ona MCAs no umorie kana kwi mundu nderaga ati hura kura mwena uyu kana mwena uyu. Mweri muhituku atongoria hau kabere mwena wa rigi bunge-ini ya Kiambu ni merega kuhagurwo magikuirwo ni aru nao makoretwo mari ngombo cia Waititu makiri hari kuhitukia mitaratara ya watho hatari guthingata mawatho maria magiriire. Oho Waititu akoretwo akimurikwo na ndurumeni agikuirwo ni arahuthira kambuni ciake na andu a nyumba yake kubura indo cia muingi kaunti-ini ya Kiambu.